Thutha wa riũa kwara icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu itu rĩa mbura nĩ rĩonekanĩte gũtuturĩria, kuona ataaramu arĩa nĩ maugĩte mbura nene nĩ itanyĩtwo kura gũkũ bũrũri-inĩ mweri turorete. Kilele cha mvua hii ya msimu kitafikiwa mwezi wa 11 Novemba, na wakati huo ndio tutaanza kutoa tahadhari ni sehemu gani hasa zitakuwa zinaathirika kulingana na vile mvua itakuwa nyingi. Kuringana na munini wa mutafariri munene ruhonge-inĩ rũrũ Ayub Shaka, mbura ĩno nĩ yambĩrĩirie kura kaunti-inĩ ya Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie, akiuga mweri turorete mbura ĩno nĩ kuongerereka. Mvua itaanza kidogo kidogo katika sehemu za Nairobi na ikiendelea kuwa nyingi kulingana na taratibu tuziona kufikia mwezi wa 11. Lakini kwa sasa itaendelea tu asubuhi na usiku na kidogo mchana. Na kumana na gucenjia kwa rĩera icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, Ayubu nĩ orĩtie mũingĩ gwĩthema kũrĩma hakuhĩ na ihumo cia njũĩ, ũndũ ũmwe na kwaga gũthũkangia marĩa maturigicĩirie nĩguo kũgirĩrĩria thĩna ũyũ. Ile mito ambayo ilikuwa inaanzia huko Mount Kenya ishaanza kuwa haiendi mpaka mwaka uishe, inaisha katikati. Hata inapoisha inarudi nyuma. Na kũrĩ arĩmi arĩa mereharĩria kũhanda mũtaaramu wa ũrĩmi kuma kambuni ya East African Seeds Chege wa Macharia, arĩmi mabatie kuoya kamweke gaka kũhanda mĩmera ĩrĩa ĩkũraga na mĩeri 3 nĩguo magunĩke na mbura ĩno. Rĩu kĩmera gĩkĩ rĩ nĩ wega arĩmi makorwo makĩhanda indo iria irakũra na ihenya, tondũ mbura ĩno ndĩgũkorwo ĩgĩkorwo nene mũno ta ĩrĩa ĩrairire. Cigĩgwĩte mĩmera ta waru, mboga, minji hamwe na mboco nĩ ibatie kũhandwo mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ kĩmera kĩa mwere, icigo-inĩ cia Kiambu, Nyandarua, Murang'a na Ikuru hamwe na Nyeri. Na waru ũngwagĩra okorwo nĩ ta kũndũ ta Nyandarua, Meru, ona pati imwe cia Murang'a na pati imwe cia Kiambu, ona Moro na Naikuru, ũguo waru nĩ wagĩraga. Kĩndũ kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo kũrora waru-inĩ tondũ nĩ gũkorwo na mbura nĩ ũndũ wa mbaa. Chege nĩ athiĩte na mbere kuuga arĩmi hĩndĩ ĩrĩa maraita tuta metheme gũita tuta cia thĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩmera gũkuo nĩ kĩguũ. Nĩ ũndũ wa maĩ, nĩ ũndũ wa kĩguũ kĩahota gũka kĩharĩni kĩkue mbegũ ciaku, nĩ wega ũhũthĩre tuta ĩyo ya kwambatĩria hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ũrenda gũgĩita mĩmera ta kabici. Na kuona andũ aingĩ thikũ ici mahandaga irio tu cia kũmahũnia, Chege nĩ orĩtie arĩmi gũtigĩra nĩ mahanda mĩmera ĩrĩa ĩna ũguni mĩĩrĩ-inĩ yao. Rũhonge rwa rĩera nĩ rwarĩkia kũrekerea riboti ĩgiĩ mbura nene ĩrĩa gũkorwo kĩamũkĩrwo icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ Akenya makĩũria gũkorwo marĩ cemba nĩguo gwĩthema mogwati marĩa macũngagĩrĩrwo nĩ mbura ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngũgĩ wa Gatua.